Jesus. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na togo gwikoretwo ngigutariria ni ati twi Nairobi gatagate na kuria ahuri biashara marokire gukorwo makirurungana ni kiria maraiga ni gukorwo magikiongererwo igoti mahinda kwa mahinda na togo wagikorwo kiona haha uguo niho mauma na ni magikorwo makititimurwo ni maabitha a borithi aria magigeria gukorwo makiiga ugitiri na njira ya guitiririo kana guikirio ndogo ya guita maitho kana atia gas nigetha hihi gugikorwo gugicokereria ni tondu biashara ni hinge muno no ende ukui no uragikorwo ugigithie na mbere no guthie na mbere na gukorwo ngikumenyithia uria maundu makihana na ndi guku guo Nairobi igatagate ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho Paxson Ken kuja Mradi na kumudo raro wewe aenda kutengo ya no kwenda Niko mirori wa Paxson ni mapya kwa ya gas diga yua ya Yes, mero yo tagora ikorwo kiona ni makirikia gukorwo makihurwo na tia gas ni mafitha borithi no akio no thene kwa makiraga ni muri biashara Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a guku ni Nairobi gatagate na kuria gukiri na mururungano wa ahuri a biashara muthenya wa umuthi ni kiria maragikorwo makiuga ni guongererwo igoti na umuthi biashara nyingi citikoretwo ikihingurwo na ndenda gugutwara imwe kwa imwe nginya haria arurungani aya mari tondu moya na kuma haria gutongoya na riu magithiete mabatete oguo no guthie na mbere na gukorwo ngikumenyithia uria maundu makihana Niko nyitanite ona barabara-ini mwiroreri ndenda gutware imwe kwa imwe nginya haria arurungani aya mari nigetha tugikorwo tugikiona ona tugigithikiriria mateta mao mahingure guku gutagora ikora kiona biashara nyingi ni ikirikitie gukorwo ikihingwo tondu ahuri biashara aria magikona biashara guku tauni ndio magikoretwo magikirungana kana magigitabania mirurungano ino
Yes, mero leo tawora ikorokio na togo gugutaririe ni mururungano munene muno wi guku wa huri biashara na mathira borithi kana jeshi makirikitie gugikorwo magigiuka na njira nene muno kuri na marori maiganona togura gikorokio na uguo niguo maundu magikihana na marakiuga maragikorwo magiteta ni kindu kiukaine ta kuongererwo kwa magoti mahinda kwa mahinda. Baxon. Tutoke na dhudha, turudi nyuma. Kuja turudi nyuma. Wache. Mwambie akuje. Mwambie akuje. Sasa? Ya? Paxson. Ken, kuja. Radi naku muno raro.
Niko mirari wa Pakistan ni mapya kwa ya gas digajua ya. Yes, mirari tagora ikorwo kiona ni makirikia gukorwo makihurwo na tear gas. Makiga borithi. No wake no thene kwa makiraga nyinyi bia. Jesus. Mirari ni wake no leko mwana. Nhìn thấy giống như nhìn thấy tao đẹp mà nhìn. Oh. Acha mimi nisimame hapa. Kile kabla bana. Ugo ngo makiana miruri wa Pakistan tulizo wake na biashara ni makirikia gukora makiga tigeni makiga na kona kiga ogiteri. Na tukirugamita haha ugo magoti makoretwo makiongererwo na njĩra nene mũno na magakorwo makĩenda thirikari ĩkoretwo ĩnyihanyihia magoti. Rĩu othe mekugĩte megũkorwo makĩrũga no gũmathikinya andũ akĩgĩte time star wa na biashara. Mimi ndio. Tuangalie bado tuambie leo nini inaendelea. Hapa nikiangalia kuna watu wamefunga biashara na ni watu wengi, si mtu mmoja. Kwa sababu ya hii serikali venye wametunyanyasa sana, wametufinyilia, hatuna mahali pa kutoa. Ukitafuta washachukua, ukipata washachukua, si unacheki? Hiyo yenye si sawa. Wakubali kani kidogo wachukue, kidogo watuachie. Wakichukua yao kidogo, hiyo ya tax, na hiyo ingine yenye imebaki bado wanasanya. Hiyo si poa. Juu kila kitu imeongezwa bei. Hakuna kitu yenye imeshuka bei. Kila kitu bei iko juu na hiyo hatuwezi kubali. Labda watuue. Juu tuko kwa nchi yetu. Kwa nchi yetu watatua ndio tutoke, si ndio? Ndio. So leo mlikuwa mnaenda wapi? Nikaona mmepigwa na tear gas. Hapa tulikuwa tunafika hapo juu mbele parliament. Na tutafika. Si tulikuwa tunafika, tutafika kwa sababu ni haki zetu. Hao sasa ndio wanafaa wa promote haki ya mtu ikuwe tu iko wazi. Lakini sasa juu wanaona ndio wenye makosa, hawezi promote hiyo haki yetu, hawezi turuhusu tufanye maandamano ya amani. Hapo sasa tunazidi mbele. Sawa. Thank you very much sana. Hebu tusalimiane. Hapo naitwa aje na mimi naitwa kama ni bwana biashara hivyo. Sawa, asante sana. Yes, mirori tagora ikorwo kiona ni ati ni magikorwo magigikirio ndogo ya guita maithori o ringi ni tondu
magikorwo magikingatithio rita rĩa mbere na riu ni magikorwo magigicokereria na ni ndona ni makiambĩrĩria gukorwo magithaka muthako wa gugikorwo magigikiria maabitha a borithi kindu kiuikaine ta maikirio magagikorwo magigicokia wahana to gugikorwo ukiri mutitimurano riu kwa ndagika ino. Oi! Guys! Tudo mwiri wetagwo ndagĩkorwo ũkĩona arũrũngani kana ahũri biacara ĩyo kũringana na ũrĩa ndona nĩ atĩ rĩu marakorwo magĩikĩrio tia ngasi makĩũtua mũthako maikĩrio nao magakorwo magĩkĩmacokeria na ngwĩciria nĩkĩo twakorwo tũgĩkinyĩrwo nĩ ndogo ĩyo ya gũita maithori na kau nĩ karũrũ kau nĩ gakorwo gakĩrũra mũno borithi ndeogana ithaka no ndo ikaikia andũ nginya borithi yenyewe nona nginya mũtũra ikũrarakwo gũkũ mũndũ ararakwo nginya gũkũ hau ndũngĩahota gũikara thĩ tondũ angĩkorwo nao yenyewe nĩ macoka na thutha rĩ nĩguo tũmaririkanie ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday mũthenya wa Friday nĩguo na nĩ mũrũrũngano wa ahũri biacara arĩa marakorwo magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa wongerereku wa magoti na mekuĩtwo mũthenya maramachi kuma ahũri biacara othe a Nairobi kuma kũrĩa Kamũkũnji kona ciothe mekũmachagi nginya gũkũ kũndũ gũkĩũĩkaine ta parliament nĩguo onakĩona matinahota gũkinya parliament tondũ borithi nĩ aingĩ mũno mokĩte aingĩ biũ makorwo magĩikia ndogo ya gũita maithori na rĩu mahũrwo macokereria arĩa megũcoka ningĩ mahũrwo rĩu aiwaga nĩ maingatio nginya kũu kĩanda biũ rĩu ndĩrenda tũcoke ona kũu kĩanda rĩngĩ nyarari wewe no tũcoke rĩu rĩa mũico tondũ tũkĩonekana ndĩ makĩhurunjũkia tondũ aya magĩkorwo magĩikĩrio nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa gĩgũtigarĩte no magũthiaga na mbere na kũrũrũngana na mũno makĩria tondũ hena mbeũ njĩthĩ mũno Paxson nĩguona nĩ magũkĩambĩrĩria mũthako ũrĩa wa kujeni nĩ aingĩ biũ ciambatĩte ya true na angĩ marathiĩ magũrũ haria nĩ aingĩ mũno tondũ ndona hena kĩrori kĩgima actually hena rori igĩrĩ na hena ici ingĩ nini makĩria ya 6 koguo nĩ maitĩtwo na njĩra nene mũno makĩria na no wega tũkorwo tũkĩririkania mwĩroreri nĩ atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ wa ahũri biacara othe gũkũ Nairobi na ndona biacara nyingĩ ona ti hingũre tondũ mahingĩte nĩgetha makorwo makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa maratetia nĩ gũkorwo makĩongererwo igoti mahinda kwa mahinda nĩguo yes na marakorwo makiuga biacara ndĩrarutĩka tondũ rĩu mũndũ angĩkorwo ũrĩa aragũraga kĩndũ rĩu thaici arenderio goro rĩ nona nginya tondũ menye gũtirĩ na mbeca rĩu koguo na mũgũri agĩũka kũgũra kĩndũ kĩu aigua nĩkĩongerere mbeca agakorwo agĩteta gĩcia nĩ mũndũ ũrĩa ũrendia wongereire no mũndũ ũrĩa ũrongerera mbeca ti ũcio ũrĩa ongereire kĩrĩa ti ũcio ũrendia aca nĩ magoti mau marakorwo makiuga atĩ mongererwo koguo marakĩũria mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩmarora akorwo akĩnyihanyihia magoti akorwo akĩnyihanyihia tax tondũ rĩrĩa ahũri biacara no maafectĩtwo kila mũndũ nĩ mũafecte tondũ tarĩu we nyararire oka kũgũra kĩndũ okorwo nĩ ta thimũ tarĩu he mũirĩtu he mũtumia etagwo Samira Mobiles endagia thimũ rĩu Samira Mobiles akĩendia thimũ rĩ rĩngĩ thimũ ũrĩa aragũraga tigwa arenderio we rĩngĩ wacangaga mbeca ũkĩgũra thimũ na price fulani tondũ ũyuma mbeca icio no ũgakora rĩngĩ mũndũ ta Samira thimũ ũrĩa arakwenderia tigwa wagũrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tigwa arenderio no na we ndũramenya wega ona Samira ti kwenda nĩ kuongererwo nĩ magoti mongereirwo nĩkĩo rĩu no nginya akĩongerere tũbeca tũnini koguo ahũri biacara magakorwo magĩteta mũno na nĩ wakĩgeithio nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ta Njoroge James wa Makũmbĩ Kezo Mtoxic nĩ ndĩrakuona Bethi Karango Poleni Sagurathi nĩ ndĩrakuona Grace Wangui Kamau Janta Sonkos nimewaona santeni sana arĩa othe marakorwo makĩrorera rĩrĩa tũigũrũka nginya kũrĩa kĩanda nyarari nĩguo tũthiĩ kuo no tũgũikũrũka nĩguo tondũ tũtingĩkĩikĩrio ndogo ya maithori tũtuĩke atĩ tũtigũkĩmemerekia tondũ hiũ nĩguo wĩra witũ na tũkĩte haha nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twakũmenyithia imwe kwa imwe ũrĩa maũndũ maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo yes kabisa thank you tũigũrũke nginya na kũrĩa kĩanda Paxson TV tũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩumĩria na all right
Yes, mere yetagwo ragikorwo ukiona thutha wao gukorwo magititimurwo na ndogo ya guita maithori ni maabitha borithi matire marathie biũ ni tondu makiri o guku uguo no mathiete na mbere na gukorwo magikirurungana makihuraga biringi makiri mwena uyu no gikundi kinene ni kiria kironekana gia gikorwo gigithie na gutuika gukiri na amwe makiri o guku uguo na maragikorwo magigithie na mbere na gukorwo magikirurungana na gukorwo makihuha biringi no nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ mao gĩikara nĩ tondũ rĩu maraiga nĩ magũkorwo magĩgĩthiĩ harĩa ũguo nĩgetha gũkora maabitha arĩa a borithi arĩa magĩkorwo magĩkĩmatitimũra na njĩra ya gũikia ndogo ya maithori. Na ngĩkũririkania rĩngĩ mwĩroreri nĩ atĩ aya nĩ ahũri biacara gũkũ ũguo mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩa makĩrũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa marakorwo magĩtarĩria na kuga atĩ nĩ ndogo kana nĩ gũkorwo magĩkĩongererwo kĩndũ kĩũĩkaine ta tax mahinda kwa mahinda kana gũgĩkorwo magĩkĩongererwo igoti. No marakorwo magĩkuhĩrĩria na gũkũ ũguo mwĩroreri kwenderia matigiti ma China na kĩ na rĩu rĩrĩa biacara ithũkĩte ũguo nginya na matigiti tũtirakĩhota kwendia tondũ atwendagĩria matigiti magĩraga mũrigo makarehe na gũkũ wagĩkinya gũkũ makĩrĩhio goro tũgwĩka atĩa tũgatigwo tũtarĩ ũndũ wa gwĩka. Rĩu mũthĩ mũkũrũrũnganaga kũ nginya kũ na kũrathiĩ atĩa na mbere tondũ na nginya mohoro nĩ ciakaga gũita maithori tũgũka gũkĩneana petition tũkiuga nĩ tũrenda ũcuru kĩgũitha gũithio hanini rĩrĩa tũkĩte gũgĩtherema. Rĩu mũrathiĩ kũrĩ muma haha kana mũgũbangĩte gũthiĩ ũka kũ na kũ tũkũrĩa gũkinya parliament no rĩu nĩ tũtegũkinya no tũgũkĩcoka tũkĩmenye nĩ atĩa tũgwĩka. Sawa sawa, thank you mũno, asante sana. Ndio kuweka ũndũ sawa sawa Ni sawa? Sema 1 2 3 tuanze. Haya. Mimi naitwa Michael Ngige aka Jomo Kenyatta Junior. Tuko hapa leo kwa kuteremsha mtu anaitwa Ruto ashuke. Naende nyumbani. Kazi ni one time, hatutaki maneno mingi. Ametusumbua sana katika hii nchi yetu. Sasa wewe mlikuwa mnaenda wapi na leo wewe ni mwanabiashara hapa Nairobi ama mlikuwa mnaenda wapi namna gani? Mimi ni mwanabiashara na mimi pia natoza ushuru hata kama si mwanabiashara. Ushuru ile nanunua kwa watu wale wanafanya biashara pia inani affect. Tulikuwa tunaenda huko parliament wakatufukuza na matia gas. Sasa tumesema ya kwamba hatuogopi. Tunawapenda nyinyi askari, nyinyi ni wetu. Lakini msitusumbue. Wacha tufanye maandamano ya amani. Tuko tu na filimbi na maji. Na maji hii hapa. Na ni one time. Hakuna kujua. Ketira goa. Tuko mbele. Haya, asanteni sana. Wakenya wajisomee tu wenyewe. One voice, one community, one business. Idea ni moja. Kasongo must go. Sawa. Tunafinyika sana kwa sababu ya ushuru jo. Kama leo tuko kazi juu watu walifunga kazi zao na tulikuwa tunategemea kununua kutoka kwa duka zao. Enyewe serikali iingilie hiyo maneno hata kutufinyiria at least ili tuwe na maisha mazuri. Maisha ikikuwa ngumu, serikali pia isifanye maisha ikuwe ngumu zaidi. Ni hayo tu kwa leo. Sawa. Thank you very much.